Wa mũthĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Kirira Africana. Kirira Africana nĩ kambuni ihandaga njohi ya mũratina. Na ĩkahanda njohi ya mũratina na gĩkĩro gĩa atĩ njohi ĩyo no ĩrute magongona. Ũguo makinya marĩa mothe njohi ya mũratina ihandagwo namo, kambuni ĩno tondũ no ya athuri a Gĩkũyũ, nĩo mahandaga njohi ĩyo, arĩa makinyanĩirie ikĩro cia atĩ hĩndĩ ĩyo njohi ya handwo, tondũ njohi ya mũratina tiyo ya karũbũ, hĩndĩ ĩyo ya handwo magĩa na ihinda rĩa gũthiĩ mũtĩro na kũmĩrongoreria ũrĩa ũkũmĩbatara, na no ahote kũmĩrongoreria ũrĩa arenda na ĩtuĩke ya igongona rĩrĩa arenda na ũhoro ũcio ũgakinyanĩra. Nĩ magĩkoragwo na njohi cia gũthiĩ ũthoni, na njohi cia kũrĩha mathirĩ ta ma ũihũa, na magongona mothe ma Mũgĩkũyũ, celebration ciothe cia Mũgĩkũyũ. Na oroho njohi ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩkinyĩte gĩkĩro gĩa atĩ nĩ ndawa, tondũ kũrĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkĩhonagia, hau no tũrĩkĩaria, no tũkĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩtagwo Kirira Africana Kikuyu Traditional Mũratina. Twanyitana. Ũngĩenda kũmakinyĩra no ũmakinyĩra na ndari ĩno 0738 35 30 57, 0738 35 30 57. Na tũgacoka tũgakĩrũgamĩrĩrwo nĩ thibitarĩ ya ndawa cia kĩmerera ĩtagwo Forden Herbs Clinic. Kũu nĩkuo ngĩkoragwo kĩrũgamĩrĩra department ya magego, ũndũ wothe mũgacu magego, ũndũ wothe ũrĩagwo nĩ magego, kwenjeka magego, kura thakame magego, korwo arĩ na tata, korwo arĩ na gingivitis, na ĩkorwo magego maku nĩ makinyĩte stage ya kũinaina, makaraiha, makainaina, ũgakora wĩna ũkinyĩte stage ĩtagwo periodontitis. Maũndũ macio mothe nĩ tũkĩrigitaga: gum bleeding, kura thakame, kũnunga magego, kũgacũrwo magego marĩa magacu, marĩa magacĩtio nĩ fluorosis, no kũrĩ magacĩtio nĩ antibiotic. Tũrigitaga maũndũ macio mothe kũrĩa gwa Forden Herbs Clinic. Na wacio no makinyĩre ndari-inĩ yao 0754 34 80 86, 0754 34 80 86. Na no ũhũrĩre ndari ciakwa 0715 421 392, 0715 421 392. Kambuni icio ciarĩ nĩ idelivaga kĩrĩa gĩothe ũrabatara.